Wona mũciĩ ũyũ warĩkĩrĩra gwakwo, ũrĩhũthĩkaga kwamũkĩra ciana iria ciatiganĩrio nĩ aciari ona gũtuĩka ti kwa ihinda iraya. Kũringana na Irene Mũrĩithi, ciana ici ciamũkĩrwo irĩkoragwo na ihinda inini tu rĩa gũikara mũciĩ-inĩ ũyũ mbere ya monete bamĩrĩ cia kũmaiyũkia. It is mainly for keeping children here temporarily while other alternatives are being sought, because the government gets children, the department gets children from the courts, from the police, from the chief, and all other well-wishers who are separated from their families. And while we are looking for their families to reunify them, the children need to stay in a comfortable place. Araragia ũũ hĩndĩ icera rĩa mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrori wa ciana na andũ akũrũ Joseph Mutali mũciĩ-inĩ ũyũ. Ni mahali pazuri ambapo baadaye itakuwa ni mahali pa kusaidia wale watoto ambao wengine ni walemavu ambao wanaokotwa, is walemavu friendly, is what we call in English they are disability friendly. You have seen the ramps, na tumeona ni institution nzuri. We have seen the cold rooms where their fruits itakuwa inaweka matunda yao itakuwa inawekwa huko. Tumeona ni kitu ambacho ni kizuri kikiisha. Mũciĩ ũyũ wakĩtwo mũgũnda-inĩ wa eka 15, gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda gĩkĩhũthĩka ũrĩmi-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana. Watoto ambao watakuja hapa ni wale watoto wameachwa. Kuna watu wengine ambao mimi nawaita ambao si watu wazuri. They are not very good people or parents. Wanazaa watoto wana abandon. Alafu kuna mambo mengine ambayo inafanya watoto tuwapate like disaster. When there is a disaster, watoto huwa wanaachwa na huwa they are really affected. Sasa watoto hao tukiwasanya kama idara tunawaleta pande hii. Kenya ĩrĩ na mĩciĩ ĩngĩ ta ĩno 15 ĩrĩa ĩhũthĩkagĩra kwamũkĩra ciana ici rĩrĩa kwagĩa na ũndũ wa hi na hi no ikaga andũ a kũmarora. Itakuwa hapa, tutaweka ng'ombe ya grade hapa ambayo itakuwa inatoa maziwa, tutaweka kuku huku ambao watoto watakuwa wanapata mayai, na pia shamba la kupanda matunda liko, na pia tutakuwa vile tumetembea tukaona hata already kuna green grams na yale matunda ambayo ikitoka hapa inaenda katika institutions zingine zile ambao they are operational. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wanduro.